Ndio tulisema tukikora waziri yani. It's past time. Ariko si mũndũ aranyenja nĩ ageria. Mũndũ aranyenja thikũ ici nĩ ageria. Rũthia kũraihu no he mũndũ aiguire thia taũni. Nginya kuona traffic. No ndanakoha karangi. Akire kanira mũndie ndakaingĩ. Tũrĩ mwake kĩndũ. Hau no achezirwo. Haya. Acha, okay. Tondũ rĩrĩ mũtũrĩre ningĩ ndũkĩnyerekia nĩ gĩitũ. Anyway, so thank you, karibuni sana. Summer Love, Karikaris. Karibuni sana. He mũndũ mũna hana ta angĩcomoka video-inĩ. Nĩwe. Good. Nĩgwĩcetine. Makwĩkũra. Anyway, karibuni sana. Mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV. Tuma na inyuĩ mũthenya nginya me ũrĩa gũthire. Kana nĩ thitima ciũrire. No nĩ tũgũkĩrora hau. Yani no mekonja kaba kũgweta ũguo hata kũigua gĩtonga kĩha kĩiga generator nĩ mbia cigana. O icio ana tu. Egũya kũria ndĩraruma kana ndĩraruma. Nĩrĩ nĩgenagĩra andũ tũtirendeo. Ati wengi na 1.2. Atutakio. Anyway, Jennifer, so Jester, karibu sana. Jesse Gogen Die Hard wa Golden Dream Lands and Properties Limited. No tũrarigane atwĩrire tũkaigithia tukagũra mũgũnda kũrĩa US twenderia andũ. Na agĩtwonia nginya harĩa tukagũra. Ana kũringa gwĩkĩra kanyamũ kau gake WhatsApp. Ndĩracokeria mbaigũ. Ndauga mũrona mahali tunere. Macio nĩ mahoya mega mũno. Yes. Alafu Jesse Gogen mbei. Ocio. Oh, yeye Jesse. Nĩkũmũcokerete ũmũthĩ. Kũrĩa Erado. Very soon. Ate kuma Kenya nĩ mathabu. Anyway, mũndũ Agnes mũringi ma wabici. What your studio? Ni studio kani oima gũkũ. Thank you muno Agnes Moringe. Asante sana. And Pelnish, hayo Farodhi hai, Nancy Madama, karibu George Maina, karibu Andrew Rija, Nigeria CEO no ageithio. Nimesalimika. Grace Waithio. No nataka kuona nuko na ngedisha. Yes. Ndangĩnyithio mũigagĩra nĩ kĩnyezi koragwo gwĩtarĩ kuo. Matigithanagia matitutumaga. Matitutumaga ũtarĩ ho. Mwena ma. Bethe ititumagwo. Are you sure? Itutumagwo hazi ya itumagwi. Hakuna kasalamu. Ndire onaki. Igwe nĩ moyene indo. Anyway, so karibuni sana. Gũkũ gwa Barothi wa Thayũ TV. Nĩ tũmwendete mũno makĩria, by the way, na nĩ tũmwĩciragia. Rĩrĩa tũikarĩte ũguo nĩ tũmwĩciragia tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ itonga citũ, na nĩ inyuĩ mũtũhete wĩra. Ĩni, mũngĩtũima wĩra rĩu ndiũĩ no tũcokire gĩcagi. Ĩni, so inyuĩ nĩ inyuĩ wa ndoo citũ. Gwĩta gĩcagi gĩkĩ. Nairobi ti kũihũra. Atĩ Nairobi yambe ihũre nĩgetha ũcoke ũthiĩ gĩcagi. We. Haya. Ũkĩũka gĩcagi tũke Nairobi ningĩ tũcoke gĩcagi. Are you serious? Rosa. No na wewe kuna gucagia ta George Maina. Wĩ kugucagia ta George Maina. George Maina ndũngĩmuona ũguo gũkũ. Atwatigĩte agĩetha mũndũ. Ndona akĩngeithia George Maina ndageithĩka. Ateaga mũndũ. Felicia Hutchinson nĩ arĩthiĩ nginya site, but unfortunately aracokire na thabarĩ ya hinahi. Othire kwa tuonana. Ona portrait yake ĩrĩ gũkũ. Mbica tũmũmaunteire.
aracokire ke emergency na mundu taraiguaga wega ndirarakarite no riu ndirakiuga riu ndarakarana ni athire eri na ndege ni ikurire eri tiga weretha ni rwari ungu rwako ni rukwabitie we ni uria twendete we ino andu ingi hore matwendete we so riu tutiri undu tungirahotire gwika na pole sana shall be well niturakuhoera nituhoyagira customer itu vivi no ekuhoera customer na ndarikitie kuriha Can't forget. Yes. Ataigwe. Kwajare marutite deposit tumahoyagira turikagia nigetha mahote kurikiria hao tikumahoera ni kumathaithanira tumathaithanagirira na Ngai ni muhoge nigetha mahote kurikiria yes George Maina pamoja hata hizo stories za kutafuta mtu huku reply my text George Maina ni etinie mundu ona ni ari muoneku ni muri araberedikia mazina abadi yuko ya holiday ya mundu ucio yana tatu gaide ndaba eyo ndi ari pipo yake gaida abangite muthenya ucio ni mundu no ekuoneka kama atiriri kana wena tu murekeria handu ha brot neto body hamwe na brot ri ina mundu no you sorted akoro riko ndoigaga wega exactly kuri ari no tumuteithie no tumuteithie guce tutigona mugunda twage andu meku kuona andu mbere ya mugunda na uria munene ni kana andu acio me serious that is the problem George Maina uria utariwona the problem is ni kuona mundu serious Frisia ni ahotete guthii Faraja ni gane thiete Faraja aya nere twarire tokoro okire tukingira ngari ni wakirite ndu tutiramuririkana uri hana akingira ngari ni tugithie ire regio Frisia no George Maina kure kata kata George Maina kiyo merira mwarafu tondu riu kuria ri kuria yo mereria ndugu team Keboy na team Hamam kuria kubida we umereria JC your topic takes me way back a painful experience after ku send message to one of the ladies my ex had don't know yagithigithanio never again shall you touch your husband's phone eti direct ndarikia ndikwambia rabia tageithania CEO umuthi niko hiyo Yona ni maji yako changia na CEO atanageithania tamarire no rugamerirwo ni Golden Lands and Properties Limited no hata waria turiganirwo ni amarugamerire ni Golden Lands and Properties Limited aige haha aria maracangira direct ni aigithia maigithitie Masinga Plains Amani Gardens makaigithia Faraja Gardens phase 1 phase 2 na makona taito nginyagia hau na Faraja Gardens phase 3 taito ciao twi hakuhe kugweta horera oguo na itwe matuka tutu gardens commercial ni thiru itwe residential irorete guthira so become an investor as well yes na hotiri na goro ni 130 50 by 100 cash 130 installment 150 deposit wigirira 50 totwarithanie kaho twambiririe gukuhoera yes yes asa ni murahi na twajie kumuhoera thaisi twajie kumwitia amahoya thaisi twajie kumwitia mutuike investors akambuni ya bora imagine kaba kugura mugunda aikoro fifi turituragia iru tukoigaririkana George Maina nyegithirie na no arathie na mbere na kuriha mu promote wira-ini kwao na ninge mwathani no raguneka twaguthaitha umwirigane umuhe mundu no tore hagia kidogo yes akiona gwaka so leo tugethie na mbere ri tahuraga na beno kana okay box wetie mafu ucagure buloti ta ithano residential o tugithiaga na mbere tuguikirie mafu nayo thina mbere na kuigithia 0798008008 0798008008 ni namba yakwa ya director ni
0729870822 o tugithie na mbere ri na wetagia mabu tuthie tugiteretangaga no wega umeri atiri yes nona broti cira mena cia residential itigarite less than 70 plots. Less than 70 plots. Yes. Residential. Less than 70 plots. Oguo we urenda gukorwo uri umwe. Yes. Uri gukorwo uri investor. Ini wa Katutu Garden. Ta makatura batara o andu. Ndeke tuge magiuka gugu moe mundu ta broti nyinyi. Tura batara andu anini muno by the way. Tukorwo tukiinekiriria project iyo. Anyway, nyambe ndimageithie muno mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV haria hothe uri. Geithika wainu wa muthi na kuria kwa ni kiroko na aria angi ni muthenya mugeithike inyuothe na karibuni sana thiini wa direct tu wainu wa muthi tugwero ni Baruthi ni turekwa njitago wa Boina ni CEO wa kambuni ya Golden Dreams Land Properties Limited uguo ikara haha tunyihie hwai tukimenyaga ora tungi invest na kambuni ya Golden Dreams kabisa na tondu njui director de gukwira kwina mai kabangwira getene itangire mugunda mai makanjo mena mita thitima ikirire mugunda kuma thika guthii haria mugunda uri ni Ramitheri kuingirira etao Katutu Shopping Center kuma uguthii mugunda ni kilomita 2 noho hena corrugation na ndungimiona ni undu wa kuona macukuru na kanitha. It's a nice project. Ona ndio ndio kuririkana gukwira aria mugunda wambiririo ri ugurite broti icio cia mbere taika ni kaciana Jikate mwana ni arahandire meloni ciethe ikirite na miti igana na kumiembe na ki bas riu wewe igwe ndo kuhanda iria nge no irakura handa weterere mbura na mwenye ni yomuthi somurete maembe horagurire Othezi wa gurigo somorete maembe ngwiciria wekirwo grafting na muti ungi mukuru riu ndio ratira maembe na nduhanditwo einadia ndina uru makwirigana ni ndagatha ngai ndu wa muthenya umuthi no ndiramenya tugikena wana tugikena uguo ri nitha cia ngai wagikena konda kuhe maundu matiganite uria turakamenya uria bũrũri kariura na nginya thiini wa arata itu tukamenya ithuĩ nĩ tha ngai atũigũrĩre koguo nĩ ũndũ ũguo tugacokeria ngai witũ ngatho wa kerĩ ngũcokeria ngatho mwana Baruthi o hamwe na Baruthi wa Thayo TV nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na gũtwarana hamwe na ithuĩ ona gũtwĩtĩkia wa gatatũ tucokerie ngatho mũrĩ wothe ũrerorera tabarĩra ĩno tumwire wewe wa bata muno thini wa muturire uyu na ngai ni akwendete no ngai akwendete no gutukwendete nikio turi haha thini wa tabarĩra ĩno muthenya wa umuthi wa gatatu wa kana ngucokerie ngatho we ugurite hamwe na kambuni na we wĩtĩkĩtie kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited kana nĩ kũrĩ kwĩhokeka na kwĩhokerwo maũndũ macio matatũ matingĩhota gũtwarana hatangĩkorwo hena ũma thini wa ũndũ ũcio koguo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ingi urihe na mieri 6 kana 130 ukigura cash ne broti nini muno cigitigarite tumucokeria ngatho nyuma mwathira mbere ya gutweterera asanteni sana very soon we shall also surprise you all right yes riu ri ni twagiuka muthenya wa umuthi na ndereti itu ni hiu muthenya wa umuthi ni hiu ona Lucy Madziuk wanja nginya ni acokia aroiga urahutia yake some things to me ni utoto kuhutia thimu ya muthuri ni utoto tinie ndoiga tunyitana wega ni message ndirathoma haha turoria atiriri mutumia ni agerirwo ni kuhutia thimu ya muthuri aingi mataima gwathio kioro na babu ya kuhutio niki kiu nikio kiria kirena ndiroria ahoria ahu muthuri ri ukenda muthuri ungimenya mutumia ni hutagia thimu muthagathagie we washroom ikara ukihutagia gicuhi toroima Odo cio kumukora nginya ari ona tension. Atere. No agiriwe ni kuhutia thimu ya muthuri. Kiuria nani kiria ndiroria ni riri. Uragirie hutie tondu niki kihithitwo thini wa thimu iyo. Thimu ya muthuri ri.
he mundu umwe oigire tinie akiuga thimo ya muthuri ni gitunguru ya mutumia amutumia tigana nayo tondu riri ti athuri ingi mehuthira kutia thimu cia atumia kiuria nani kire ndiroria ni atiriri thimu yo urarege hutio tondu nikio hithite hau thiini madiru mandu na ni morangiria nyone atiriri thimu ri thimu ya muthuri wa miuria ki atiriri no wa miuria ki reke njurie ndirarega uguo one ngihurwo eikarite hau ndimitige hau ndigakurehere atiriri akiri yakwa ni andu akwa mahura onokorwo ni mamu wanyu ahura thimu-ini yakwa igakumioya imana namba yaku atiri urenda gucuthiria balance ya mpesa nitha ucoke gutire ati gutire ategete gitucenjie you see ndare ya gucenjia undu twendagira wega thina munene wi mbeca icio nici ekonde customer gutumira cia mugunda thina ucio munene ri wa kuhutia thimu yaku imaha no it's not right why it's not right iri mutumia waku itiguo yes na gutwikaga kiria giothe gikia muthuri ni kia mutumia no thimu thimu niki tondu thimu niki nikio tumuheaga nyumba igakoria nikio igua muthuri okoria ene mucio mekumbatire ndiroria kihuthu no thimu no ndarorio thimu gwaga kuoya niki phone this is a personal tari ureke inde murie thimu o masiria siri no ikorwo ikihoro na ndirona ni mamu wanyu urahura njage kuoya ndukahutie athiri ndumirerio ni yakwa ti yaku tiga kuoya yes ona rĩngĩ kuoya wĩrwo atirĩrĩ oka mwĩre nĩ ngũhũra yangikorwo mũndũ emergency what does that tells you oka mwĩre nĩ ngũhũraga ũguo ndekwendaga woye kwendaga nĩ njoe yangikorwo nĩ ũndũ uma emergency nĩ eterere gũtirĩ ũndũ emergency atirĩrĩ aiko hau nĩ kuga ndĩo within yes ningĩ ũthĩra ũndũ ũcio emergency aigua nĩ arĩra gũkorwo ndĩ na ũyũ ekũhũrĩra mũriũ ũcio ũngĩ that is it ta imagine mamu wanyu arahura ng'ombe nĩ ĩgũire ũndũ cia auto emergency thaici ndĩ Nairobi na nĩ aramenya biũ we nowe ũngĩmũtũmĩra mbeca ndagĩkĩ nigetha ahote gwetha ndagĩtarĩ na ndirege nona eshua ahũra thimũ ĩyo tuge atĩrĩrĩ for example tuge umire wathiĩ kwenjwo itiguo watiga thimũ hau ĩgĩcharge ahũra rĩa mbere ahũra rĩa kerĩ ahũra rĩa gatatũ Shuari no ndeke ignore thimũ maita 10 na ndĩrona nĩ mamu wanyu ona angĩkire atĩrĩ ahũra rĩa gatatũ one ndino ya kũhũrĩre koguo tigana na yakwa atĩrĩrĩ yakĩkorwo na namba yakwa atia tarĩu nĩ communication yothe ya nyũmba rĩ ona ndieragwo nĩkĩo ũiganĩirwo mũtumia nĩwe ũhũragĩrwo maũndũ atĩrĩrĩ yangĩkorwo rĩu hakiri ciake nĩ ũĩ atumia tũkorwo na maũndũ maingĩ reke ngwĩre atumia tũkorwo na maũndũ hakiri ciake rĩu ciragũtha rĩu no barothi no rĩu ũngĩndeithia ndagĩka ĩyo ona ndaririkana no ahũrĩre mũtumia waku akahũra thimũ akahũra na hau no thire kwenjwo watiga thimũ hau ahũre maita 10 na tondũ ndĩramenya message ĩrĩa ĩrerwo rĩ ndũtigane nayo utakiuria ndũĩ kana nĩ emergency ndũĩ nĩkĩ nĩ ũkũmenya emergency mũndũ akĩhũra thimũ maita 10 atirĩrĩ we ũkĩrĩ na yaku uririkana wĩna yaku nĩ ũkũhũrĩra nĩ ũkũhũrĩra we wona nĩ ahũra mũno mũhũrĩre Mr. Wanjiko Madziku, if you trust your husband you should not suspect him so hata ikiria wachana nayo very good ndiroria kĩũria kĩhũthũ yangĩkorwo nĩ ũndũ emergency biũ gũtirĩ ũndũ emergency thimũ yũkayandĩkĩte emergency gũtirĩ ũndũ emergency thimũ atĩ kĩhũrĩ yũkayandĩkĩte thimũ ici mũrarega nacio rĩ nĩkĩ mũhithĩte haha thĩinĩ tikũhinda nĩ harĩa hau Lucy Madziku rĩ nĩ ekũnjetĩrĩra I'm so happy mwanyita rĩu we wĩciria atĩrĩrĩ nĩ so happy ũgacoka Lucy Madziku ũkũrigwo atĩrĩrĩ koguo Lucy nĩ maũndũ ta mau tũavoidaga mumenye mwĩ funny rĩ no we are not funny you are very funny no we are not atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũramenya biũ thĩinĩ wa thimũ ici cianyu gũtirĩ kĩndũ mũrahitha ho ona gĩtũrũ gũtirĩ kĩndũ tũhithaga mũrakĩngiria njoe thimũ nĩkĩ ona password twĩkĩra ndĩke hũre mũhuko mwĩnama nĩkĩo tũrokagia thimũ ni barothi iyo yaku ina pattern cigana asa ino no ũguo kaigire kera na haha thutha kahingũka ndĩ maũndũ maingĩ no nĩ kwĩro wĩkĩrĩte fingerprint tondũ ma nĩ ũramenya nĩ mũtumia waku angĩenda ona kũmenya fingerprint ya gũka toro na ũkithia hau reke ũrĩa areka nĩkĩo ndakwĩra no ya kũrock tu ti security
ni block tu ore rie kara ure hingo ini mundu wekio thoko yo nia mundu wekio thirio na Petero ndwari kae to story iria we ya suspect agwo ucio ari suspect ekiri ogwo rake ruta indo na gogaga githamba ngate ucio ari suspect no nginya gukoro he maundu barangene mutumia gukinya kuoya thimu yaku ri uhitahitana nayo uguo ati moyaga kaingi mundu ebafu ri no nginya gikoro he nundu akoretwo agigwiciria asa no tu wicire gucogotha gucogotha ni haro are toreke nguri ni arume igana umuthi mahutagia thimu cia atumia really 1%. Let me tell you something. That is why you're men and we are women. Okay? Na niguo ndauga atiriri nuona mutumia angigakinya kuoya thimu yaku oguo abete agauchunguza niki kwenda mwendeka ona bodirie aranichunguza niki akamenya he maundu reka for example okay let me give an example wira uturutaga thimu iria cihuragwo nyingi they are ladies right nio mahuraga thimu ne no riu hari mundu ungihura thimu uigue hai iyo to biacara irahu mundu ucio ahure thimu rucio baruthi ningi aria kaundu umenye bado na the same person again muthenya ucio ngi akuhurira nake karahurwo riria ndi nyumba ni uyu no korota riu ri ni andu atuge ni andu a diaspora no reke mwire ndu umwe thina wa atumia ni uriku mutumia ungiukohorie thimu wakinya nyumba oiga hena kindu urahitha of course niki muhe attention urahoria riki akwira mama ithangania warega kuhoria thimu yo tena niki ona kiuria ni uyu mundu ucio arahura ri ndio tumucokere kiuria ni gukuringana by the way ukaruthutha ni gukuringana angikorwo ndwahuragia thimu yo mbere-ini ri arabu gaici ni woka tari uri ndwaingira gukuri wi guku migunda-ini baroge ndwa barakuhurira thimu nyingi ni a diaspora yes oguo tena no god irahoragia no ni tu ningi mahura thaa inya igakinya tena ngahoria nguhe attention niki gutuma mutumia wako age gwiciria hari kindu urahitha na ngwatana ko gwiciria ri uri nagio kuhuraga ndaingira nyumba ri ni ndi muhurika no uhuri ni uyo kuhurire koguo thina no wina thina no riu thina ni riri akuhurire no ri aririe na ndirege no riu etini hurire tareke ngurie angihura njokia kaundu wona gatina gukenia ri no ko nikio ndagacokia tu nikumenya gatigu gukenia na nigetha amenye ndi gwakwa na niki gikugiria ngoya thimu yaku rucio we no warathieka tondu nona tiri ndahurira mundu ucio niwe wahura naigua biu no wahura na ndamurenga tondu ndi gwakwa na riu tondu ni wamurenga wi nyumba ri njui wi nja riria itari ho umwiraga atia riu ku ni kuhe stress itagirire ti kuhe stress ni kuri asa no gwithumbura ti gwithumbura by the way tareke kwire undu umwe ni nyumura he atumia riri ni nyumura mahe chance no ngenda kumwiciria no ngenda kuhe ngoro yaku thayu tigana na thimu ya muthuri waku nake atigane na yaku ona direge ndirarega maundu macio mothe tigana na thimu ya muthuri no tigana na thimu ya mutumia but again the question is waiga haha waiga wega atiriri mbere ndurahoragia thimu iyo aya no riu thaa ici ri baruthi urakinya nyumba ukamihoria tondu wendo no urakura uguo ni urabatara attention seriously yes you need attention okay we ni hindi wa realize wendo ni urakura atiriri ndwe muthuri ni athia gichallenge na agika mathabu oh god really we athia agika mathabu riu weka mathabu maku ona riu wendo anjie gukura athuri mekaga uguo urageta gukura mbere-ini niki mathi hau marangia ri ni machallengeanaga kirwa ithangani nayo wakie nyumba ri tiko tindokia ri horo wa biacara he mama attention riu ri ungithio he advice teo gwika atia and do you think it is very easy go convince mutumia waku uguo ati mbere-ini ndurahoragia thimu nona maturity ati ni urathire urerwo riu ati wakinya nyumba urie thimu maturity nikio kindu kiria gibataranagia maturity nikio kindu kiria gibataranagia nike mutumia akinya miaka 45 50 ona tinda hau ikirira ona muthuri metiga nginya tari password ona mutumia ndangitindania nayo okoja kwira thimu yaku ni jika ni kurire kuriraga waiga 45 nginya 50 acio bakire andu akuru Rui acio ni andu riri tuge for example maikaranitie ta miaka 25
kihiko-ini maikarite kuma miaka 25 so they know each other better. Atiriri na riu ri ageka mathabu mariri muthuri uyu wakwa ri ona ingitinda ngibuata thimu iyo yake ri ni urimu ndireka ni ndakinyire kuria ndathie ndathiaga thimu ri no mutikagire ko ni convince thimu ri phone is a that's why it is called a personal nikyo nyobo ikigira buthi we farafara ugakuwa yaku darwe na wete kire kegwire na niuga urogwitwo Lucere na ndida haidia nona yes ndio ni gugutanga muno imagine ni uguthina na nginya Lucere urahura nake nginya ndamuona yes thimo ni guguthinia muno ndimona ta passport ile agitumaga haidi oi kuigara no no hi to you too dear one yes tari mona maritwa mangi kuria US mathina maritwa tumathithina hi darling yeah gorie maina kageni ri tuheana example gorie akioya thimu ingire ara-ini uga hi darling riu ri te majiko na mutumia ri tugukora ibire nyumba twetire Liza na darling. Let me remind you Muradil na a typical African woman. No, we are trying to change that. No, do Roshu. Because right now we are dealing with the people internationally. We are not doing locally. Kahetia di mwono yaku hokoro hauandikirwo message yukiro haidali. Ruse majuko ika mpango wa kado hawanitishi. Because it's me who has the bank PIN number. My friend, it's me who knows all his PIN number. Unatishatishwaje na mpango wa kando? Usio mwega. Ena pili. Kwa nini akutishatishe? Na leo ukikoda ile pili kide ndio. No ikaraga headquarter. Atirere. Ikwe no ikara head office. The thing is, no iwasio auge na ki. Ena pini. Niguo. Wene angikora atari ona. Asa kiria ramini na pini ri ni kuge head office. Ona ndirege. Head office guko na maundu mothe ginya ma branch na ki. Ndio ukenda kuhinga branch icio no uhinge we head office. Tegwe grezi moja atiriri ati amenyeti kwega ahutetie akora marabanga ukuindo ciothe nyumba tali rucio ame o muthe hwaini. Yes, you see now these are the kind of things. Tutorie sincere ri thimo ya muthuri ri na thimo ya mutumia tigana ite mundu ina thimo yake ndio mekagia muhuko gathinda na we wike ona ndirarega ona kumura wa customer ikire tutaneli yengi nimwagera ka mutumia wake ri ikaharaide ahuria mutumia wake ikia muhu aikia muhuko riu thirikari indi uthiru thirikari ambaga gutiri ngai korwo kamundu mereri muguru kuma moyo mutumia wake amorare uthiru thirikari mutumia wake guoya urahurwo na yakwa ni oroyo kamera ati tigana na uthia kuoya no horie nigetha mamenye no ene yakuri nini gwikana nigetha wanyenda ri aramwira horie yake ndiki customer ndakae kuma na kuri no korwo mundu ucio ni mwandikwo ri reka tuge kwaria ma mundu ucio korwo mwandikwo ri githoge yake uri thimu ri na thire kuona mugunda ri yoyo ni mutumia ri amwe one mugunda ne kuhete ruthara guthii mathiko ri ona mundu mare ngwiri ciumagira angikorwo biu muthuri ucio nemenya gutire kindu arahitha ri ngoci ahithaga ni undu wa mboco angikorwo uguthiaga date ahorie niki uthiaga date uhingise mutumia aku ati hena ka appointment ucoke okuwe thimu yake uguo ore mwathi nake date ndio gwikara akihuraga o area au akiri ho kunyitirwo now that is a good reason gitumi kire kingituma mutumia waku oyage thimu yaku riu ri ni hari gitumi kiiganu kia mutumia kuoya thimu ya muthuri kiria mungirugamia ati kiu giki nikio kiratumire njoe thimu yaku igawangania tareke inde muri ni mura cirie maundu ma ni itherũ muno kuoya thimu ni kurugamia mucika ni kumomora kama thabu marire gitumi kimwe kingituma mutumia waku oe thimu yaku there are so many things but teka mathabu marire Farothi muikarite na mutumia waku hau hwaini niguo
thimo yahũrwo ri barothi ukaunĩka ihenya uthiĩte nja kũmĩoera kuo. There are some businesses that you cannot do within. Niĩ na ngũria kĩũria kĩhũthũ kamũngũrio rĩ goka around 2-3 na hau tũmũngũrio tua kĩhiko kĩanyu mwahikanĩire 97 nĩguo kana ona 90 gatagatĩ kanyu na thimũ nĩ yaku wendo-inĩ thimũ rĩ yoka kũmũtigithũkania ningĩ ndũhoya ũhoro akĩrĩ niĩ ndĩna original na nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ barothi rĩ wanandĩkwo rĩ nĩrwahũrĩrwo wĩ nyũmba ũkamba ũkoerera harĩa nja nĩgetha aigue environment ĩyo nĩ ta you see environment ĩyo ũragĩrĩ ũroera na hau nja nĩkĩ atĩ environment mwena meeting wa wabici ndĩmĩ ahũre na kĩambi gũgwĩkũa na waria kahora tondũ wĩ wabici arabu rĩ njĩra nĩkĩ wĩ meeting horera explain everything na ningĩ rĩ tatuo wĩ nyũmba na nĩ gĩtoro gĩaku gĩa kũhũrĩra gĩcoka kĩigua mwana agamba woiga atĩ woere hau nja nĩgetha mũndũ ũcio atuĩke familia na environment ũroera hau nja nĩkĩ kotere wako thina situation teo ero mimi ndagũra kuma mji mkuu mũnene gũtirĩ na ũru maũndũ mothe nĩ mega ĩno nĩ ndacuka rũirũ nyuma kuona customer nĩ mekũrĩha hwainĩ tũtingĩaga kĩndũ ta yote rĩrĩ na megũtirĩ mbeca tũtingĩaga kĩndũ ta mirioni igĩrĩ sawa we gĩthire gacoka nyũmba ũguo kwera hau nja aigue nginya nĩigueko ndũrĩ toro tikwenda nikiona some businesses sikihota kuruteka kiria in some environment not really nikiona hũrĩrwo thimũ thita cio tukũ mwĩtoro ĩno mena ndũiga nĩ mahũragĩra nginya nyanya ona yakwĩrĩraga thaa cigana nĩ yakuona tiga njĩkagĩra silent niĩ mwenyewe rĩ yakwĩraga gekĩrĩra mũtinaga kendĩki statement maliza mwahũrĩrwo thaa 8 cia tukũ mwana mwega gũtwara muoyo gũcomoka kũrĩa wacomoka mĩrĩ thimũ ndĩkae kũrengeka tondũ one thimũ ngoja atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ya biacara waga kuoera hau tondũ arĩrĩ toro rĩ ndũma-inĩ rĩ na wĩ toro rĩ citingĩtwarana hapana ona no hau ũngĩũkĩra let me ask you a question mũtumia gũtindanĩra na thimũ ya mũthuri nĩ ta mũthuri kũigĩra mũtumia biacara arabatara arũme gũka kũgũraga tirũgũtinda hau ikarire gatĩ mũthuri mũgima ikarire gatĩ hau ikarire gatĩ mũthuri ũcio nĩikara mũno nduka-inĩ akorwo wĩ mũtumia ndakũigĩra biacara na rĩngĩ nĩ hardware ndĩra expect nĩ atumia megũka kũgũra indo hardware nĩ athuri rĩu ndakora mũthuri nginya nĩ aigithire gacituro aikara hau mũthuri na nĩ customer no nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ ta imagine wahũrĩrwo thimũ thaa 8 cia ũtukũ barothi wacomoka ihenya ona hakuhĩ ũgwe kana ũgũthwo nĩ mũrango manini ũgĩthiĩ kuoya thimũ nĩkĩ gũtũma mũtumia ũcio gwĩcirĩria ũru rĩu rĩ to nginya ngũhe ndiru ciothe tokorwo nĩ ceki kwandĩka na nĩ wenda mbia cia njuĩrĩ tokorwo nĩ ndiru ya hair na he ndiru ingĩ nĩ he ndiru ingĩ athuri matagwo nĩ kwĩra atumia ya thaa 8 cia ũtukũ nĩ he ndiru ingĩ mũthuri atĩrĩrĩ ũrakĩndiru na andũ anene na anene matikomaga kana ũhũrĩrwo thimũ ĩyo thaa 8 cia ũtukũ na nĩ ũmeire wĩ ũngĩoya thimũ rĩ and especially in a very quiet place nĩ ũiguaga ũrĩa thimũ ĩyo ĩraria rĩu nĩ wamĩoya ũgũtua ndĩ toro kũringana na ũrĩa ũraria ndĩkĩ gũtũma mũtumia ũngĩkorwo angĩrenda ingĩnjaragĩria ũguo ndĩ toro itaĩkĩgũ na kũringana na ũrĩa tũtingĩarĩria buroti cia katutu ndĩ toro na ũrĩa wamĩoya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ĩraiguĩka ũrĩa oiga nawe na haha rĩ ndũkaja kũratuĩkire athuri make ũrĩa ũrĩa hiki menyo meteria nĩguo mwĩtĩkĩrie no ũramĩoya kĩrũtigana nayo tareke tondũ tũiguithanie haha kora mũthuri kwanja ũroya thimũ nyũmba agetĩkia taigua kahũra and barothi you are dealing with diaspora people we call any time thank you niona ndirege ona nĩ njemo na mahũragĩra ũkaigua nĩ aigua wĩna toro ũkamwĩra go ahead aria tondũ rĩngĩ icio nĩ cionekana harĩ kaũndũ ũngĩhũrĩrwo thimũ nyũmba nĩ woya thimũ
Ataru goli andũ a diaspora ingĩ makĩka nĩ tũrĩ family nĩ kuoya nĩ thĩna nĩ kũrega kuoya nĩ woya thimũ ĩyo barũthi no kũringana na muoyo ũrĩa wamĩoya rĩ itia kwĩra atĩ gwatuĩkire atumia mangĩgathuura nĩ kũrĩ customer aitũ aingĩ nĩ atumia tũgwĩka atĩa ona tũtirege no menya thimũ ya biacara by the harĩ ũrĩa ũmĩoyaga right nĩ wahũrĩrwo wĩ nyũmba nĩ woya thimũ ĩyo kwanja rĩu ũramba kũikia mũtumia ritho ndagakorwo nda biacara ndagakorwo ndũ ũmwe no gĩikaria mũndũ megethemba kĩu rĩu arĩ ya thimũ ciothe ihana serious cia biacara nginya ĩyo the thing is ndirarĩ kũmwe reasons as to why ũngĩkora mũtumia agĩgwĩkũĩra na anjie kũbuata thimũ yaku nĩ yahũrwo barũthi na barũthi amenyekete thimũ ya diaspora ĩngĩhũrwo nĩ amenya nĩ biacara oyagwo ete ihenya no again nĩguo kauti gatiriki kega he mũtumia nĩ wahũrĩrwo na thimũ ĩno nĩ ndamenya biũ ndwaga kuoya na mama nwaga kuoya ĩyo nĩ that's another issue woya waigĩrĩra gũtũ no kũringana wa mbara mũtumia no kũringana na ũrĩa ũretĩkia tareke na thimũ ĩyo yaku nĩ watiga na ndirĩ na mbeca nĩ ndathiĩ na thimũ nĩ ndatiga na nĩ ndĩrabatara mbia ona serious note na rĩngĩ no ũkorwo nĩ kĩndũ kĩa emergency ngwendaga kũgũra no nginya ngweterera ũke ũngĩaga mũrata ũngĩgwĩkĩria matano ũrenda atĩa nĩ urenda kũndũ pointi ngĩingĩra M-Pesa-inĩ yaku kwa dute macio matano tarĩu tuge atĩ ya mũthũngũ tarĩu tuge ndone njũgũ kũnjĩra atĩ thika kombe tarĩu Fuliza nĩguo gakũrĩha Fuliza Komba M-Shwari KCB M-Pesa branch Tara Okash O-Pesa download hiyo ndio download ĩno ya kũhe kwenda ngiri ĩno kũhe corona alternative nginya mũthuri waku nĩ ona nĩ ũreciria na thia togona nĩ kũrĩa ngiri na interest yo aikorwo ũkora ngiri igĩrĩ tuko for example ũkora ngiri igĩrĩ ĩmwe kũhe merĩ ĩyo kũhe matatũ ĩyo kũhe mana tigĩrĩra nĩ download ciothe Kombe mũthuri akandi mũtumia mamuogi I will pay with interest ĩgikorwo na Fuliza no I pay gĩkĩkomba O-Pesa ĩgikombe Okash ĩgikorwo Tara branch KCB M-Pesa M-Shwari yebo neiba kurwara manyuma mũrwaru no tira thĩna no nĩ ũkombora kombe rĩu ningĩ mamoiga mangure ndũngĩkua tũgwĩka ũkombete icio ciothe ũrakomba ndĩku no menye atĩ kĩrĩa gĩtũma ndũkae gũkua nĩ kĩndũ kĩmwe ndũgĩkue na thirĩ na Jesũ tũrĩhia gĩkua nĩũĩ no ũkorwo ũkombete barũthi angĩkorwo nĩ maũndũ makwa ndĩrekaga na ndirenda gwĩtia tikio macio maku ũguo rĩ komba rĩu maya haha maya gũkomba nĩmo marahutia mũciĩ ndũngĩtia application inyanya ngombete tũapu tũtũ tuothe twake
na ndĩ mbia ngĩrĩ mbeca twakĩra si unajua mama rudi kade ko ingĩkorwo kombete biu na nĩ ũkonaga mbeca nĩ wena kũnja thimũ yaku na ũkaruta nĩ ũkohe rũgano mũkĩũa mama nĩ ama no you should not borrow ndũgĩ no gũkomba ũthani revolving by the way tuoya na ngũkũrĩhĩra mathirĩ maku mothe mangĩ ũrakomba ndĩkuoya nĩ gũkomba tondũ rĩrĩ barũthi reke inde mũrie ingĩgĩte ta rĩu ũgwe atumia nĩ marĩ ciama tũkĩrĩhaga ũkombe ũkũrute kĩama ona no ugacokia mbeca icio interest na tondũ arĩa mweri ũcio nĩgagĩeterera mũthenya ngaheo kĩama no reke tũke nĩ merry go round nĩma okay mũrutaga magana 500 komba 5 ugacokia 750 Bikira ke komba 5 tuge muthie kwa wiki 5 ni faida kana hadhara ni faida kana hadhara direka mana kumare for example no tiga bogi karuta na ciama heo wiki no itiguo uguo kombe jetera muthenya ngaheo ndio komba never borrow to solve never borrow ndukana kombe mbeca utware urehe tiga ikojiguithia rules cia ukomba nĩcio rule number 1 ndukana kombe mbeca urehe ndena cia maitio tigana nacio cia kwema tigana nacio ingĩkwĩra ũndĩhagĩrĩra cia tigana nacio ciake why is stressing me kĩũria ciama icio ciothe ũrĩkĩra ciake ndĩrakĩenda mbia ciake maũndũ makwa ndũtithagia marĩ kũna nĩ ndĩ maũndũ mamwe maku niĩ mwenyewe atĩrĩrĩ nĩ atumia nĩ maũndũ maingĩ atĩrĩrĩ ona he handũ hamwe mũhĩtagia kĩama gĩkĩ reke tũmekithie mathabu maũndũ kĩama gĩkĩ mũrĩ andũ 10 koma riko ũrĩa angirita tuge mũruta 5 ũrĩa angirita 5 nĩma mbeca icio ũrĩa angirita 5 thutha wa mũndũ 10 nduwe maya magana 5 maya oguo woyaga o wiki rĩ ũgũtũmaga o wiki ndũige ũguo rĩ ciakinya wiki 10 rĩ ũcokanĩrie ngiri ciaku ithano cicokerie ngatho Otio no aria merry go round. Merry go round. Sometimes it doesn't make sense to me. Ati no mekire kwa kuya mwenyewe. Ukombe ure merry go round. Ndio kwa nini tutagai. Sio serious mama tano udia ndio kwa nini ule kwako. No. Wahadi. Ule na jiragu hele. Muru ya na thimo ya muthuri. Completely. Na nginya hago kwa batigana naho. Ndakombe. Yes. Ndako muthenya rĩrĩ hera mbeca icio. Yes. No, this is the truth. Don't borrow. Thikũ ici athuri mahingũrithirie kinya atumia account nĩ gũikia maikagia matietagĩrĩra mahoyo. Oh my God. Yes, wanaweka tu. Oh my yes. God. Yes. Aki Wanyambura is No. That's the kind of men that we are today. Yes. Wanyambura is very those are kind of men who yes we have today. Yes. Oh, really? Na leo tũratĩrĩria generation ĩrĩa ĩroka. Wow. Ĩkagĩrĩra mũtumia yaku mbeca account. Ta wĩũrie tũingĩrire wĩra thaa cigana na thaa ici nĩ thaa cigana. Tũingĩrire thaa cigana ici nĩ thaa cigana. And we are still tũtirarutanĩria ũguo wothe twage kũmwekĩrĩra mbia. Really? Yes. Wow. So tigana na thimũ. Aki wachana na hiyo simu. Wachana nayo. Kama umepewa pesa. Otore tugaga thiri ni twakinya muthia mwandu gucoka gutunywo andu gucoka kugurario ni rakura migunda uguo no guturathoreka nginya mwana uyu ungi ni twakinya muthia mutumia gukombaga turahana gathiri kwang'ania turani harithagia akinjabagia ni twakinya mucio guko ate mundu agakũrora ũrĩa thũkũmire na mutumia na wĩna thiri wa mũndũ ũcio na nikĩigua nginya atumia mathikĩte atĩ waingĩra magakira ni thoro mauga atĩ ũyũ mutumia no ngomahiro muthuri mwega mũno tema kinya tikahuro ũrĩa thũkũmire wacoca wĩna mwenzako akarigũri ukahura niki kagana ni ngombagira mutumia wake mbia kinya kiri gũgũcambithia no korwo atĩrĩ ũmwanĩte thĩkiunia ngombe nĩ tuure for example tũcemete ke barabara akĩngomba 5 ngĩmũhe Let me tell you one thing. Ndio wewe jambilegia barabara ni. Yo, macio nĩ maũndũ mahapenaga. Ithuĩ itũ na idea nene tũrĩga atĩrĩrĩ mũne atigane na thimũ yori ũngĩ period ũrĩa aranjĩra nĩ ndĩrachoma Safinda ithuĩ tũrĩga atĩrĩrĩ mũtumia nĩ ahingũrĩrwo account ekagĩrĩre mbeca ho hau nĩ ha tũrachoma ekagĩrĩrwo mbeca na cio thimũ rĩ tũragana na thimũ cio advice mũndũ ta George atarĩngĩra kĩhiko-inĩ tumwĩre wona tũgũcaria mũtumia na nĩguo nĩ tũkwarĩte hau thĩ aiga ambe acoke Kenya na acoke Kenya Safinda ta njĩra nĩ ha ndĩrachoma ndũkwenda kũhingũrĩrwo account wĩkĩrĩrwo mbia
At least we are advising the next generation. Umenye issue ya tarimu no amutumia muharu niguo mahota kuhutia thimu. No anambia ndagetiranira. Yes. No na thimu ici mutumia ungemuiga indo. Ungemuiga indo no arihutia thimu yaku. Mutumia wa muima mbeca no arihutia ariguo ni aya maheagwo. Uguo akoragwo agicaria ni amaraheo mbeca. Tigane hare tutangituhukwo ri mutumia he indo ungemoya ndagitirana nawe. Yes. Imwe si mbeca. Yes. Yes. Ona munengerage. Yes. Saru wana wale hone customer ugathi ko withdraw. Ugathi ugacigia metha ino kare kaikano cio thiko igiri. Ozo kamera nyina waga ni rehe mbeca iria. Ndagika magwaku. Nero ni rehe customer ari hite cash. Yes. No, drama ni cia customer. Ungehetadia. Drama ni cia customer. Ugacikunja wega ugacigira hau ukambira tiri. Tigira mbeca usitike kuhutu. Merekera ndio pesa na nani? Sina mimi. Yes. Baidhi kaide mwire arume ungienda kuhuthia wira gwaku nyumba. Tondu ni ndirarikiri kuriria atumia ingi ni metigirite gwitia thuri mbeca. Muthuri ungimenya mutumia aku ni agwitigirite gugwitia biari uhingurire account. Na ni ikagia hau. No ko etagia kero gutiri pesa indi ciothe. Aca. Gwatirire acio ni athuri atende. Ni athuri atende. Ni athuri atende peke yake. Ona generation ino kwinao. Ukiwaga boyfriend ti muthuri. Meku ti boyfriend ona mekuo. Na nikio twekuo ithu gukinyira. Na nikio turamera ati kwina generation ni njega. Wako. Ati uramwiti agakuria ati by the way, akaba gukuria tere uratie mbeca ciake. Ni kurega matigarite by the way. Kuri na andu wira wone bia. We ni urahunjuria. Kurega matigarite. Ndirarega kwina wega. But majority. Turahunjuria cio majority magaruruke. Nikio tuya. Ndiota kubagarura. Nizo kota. O mujeru tanageria. Agasabu congregation ya dogi yemwe. Izo nizo kora mone. O inyuĩ to itwe na ndereti haha mukĩnjũria atĩ mũtumia aratigĩrwo mbeca ciake nyũmba. No, nĩtũracokire kũmenya atĩrĩrĩ. Tũracokire gũtaũkwo nĩ ciake. Ĩni, tũramenyire nĩ ciake. O inyuĩ. Nĩguo tũkĩmenya hĩndĩ ĩyo. Tũtiũĩ. Mũkĩhunjĩria thuri. No, tareke ngwĩre. Tarĩ ngũria atĩrĩrĩ. Kĩhunjio gĩothe gĩacenjirie corona yoka. Mũhunjia kĩhunjia no nginya ongerere corona. Gũtirĩ mũhunjia arahunjagia atekũgweta corona. Rĩu na ithuĩ-rĩ tũrathire. Tũtiramĩte gwĩkĩra. Ũguo noguo rĩrĩ kĩhunjio na gitũ kĩrathi gĩcenjetie. Alright, sawa. Inyuĩ na inyuĩ mwarĩ haha twarĩ haha ndereti-inĩ mũkĩũria atumia maraheo mbeca ciake mũtumia aratigĩrwo mbeca ciake. Tũramenyire. Na ithuĩ tũkĩhunjia atumia acio nao makĩambia kũgarũrũka mathiĩ gwĩka unnecessary expenses. Nao nĩmahotete kũmenyera ciringi. Now we have advanced opening bank accounts. Tareke ngwĩre ũngĩona mũtumia aku nĩarahutia thimũ mũno-rĩ menya he maũndũ ũtareka nyũmba. Of course. Bedroom tick. Account tirambia ndũgete mũtumia akuoe mbia mũhe. Thank you. Na bedroom ti kwara ũrĩrĩ. Tick. Yes. So tauti mathĩna ma mũtumia mothe. No na thimũ yaku ona rĩ mĩtindĩka ũguo akaigĩrĩra cai hau. In short. Mũtumia nĩ ahũne. Very good. Thank you. Nĩ ahũne from all angles. Nĩgetha atige kuoya thimũ yaku. Ũngĩgathiĩ mũciĩ igua mũtumia na mũthuri marĩte story mathekete mũtumia ũcio nĩ mũhũnu. Of course. Rĩu tũtiuma na ũru. We were just talking. Na ndĩrona mathaa nĩ mathire ndĩmũrie ndagĩka 45. Kwaria nĩ kwendana. Yes. Kwaria nĩ kwendana. We have another 15 minutes on this remaining. No nĩwetĩkanĩria mũndũ aike na thimũ yake. No mũthuri-rĩ ndodo au ha account ri utanamba gutiri hari nigetha umutu kuhe gatiga gutiri ha wega ndodo au account ri muthuri agiro gucuthagia thimu ya mutumia wake to no aguthia kora mpesa ndiri kindu ekire by the way ucuthie yao ya mutumia uracuthia yako no atigara nderetio ere tukarie muthenya unataka kuitwo unataka kunyongwa no ucuthia no yakwa tira nayo ni rwa business kiria no muthuri ni agiriirwo horo guthi wona amekora hau metha-inĩ ugoka moeka ndogo no kũria mũndũ ugoka mwajira atiriri ukihutahutia ũguo ukaigua nginya nĩ yakwa makua ukamenya ĩrabatara thimũ ĩngĩ na namba 2 bau tũcio gũkora atĩrĩrĩ nĩkuĩte nĩ ĩrabatara ngirathi ĩngĩ mwajira atiriri nĩkĩo ĩtagwo kĩ mobile phone. This is a personal property. Tiga kuga ati gwĩre ndũmwe ndũngĩhota gũtwara ngari garage ũtekũmĩtwarithia
ukimenya thina wayo ati ndeke ngwire thina na tondu inyuĩ mũtirĩ hinya ũcio inyuĩ hinya wanyu nĩ wa kũruga hinya wanyu nĩ wa kũrera na hinya wanyu rĩu o wĩgie thimũ mũtingĩhota njagĩ nĩ ũkangamena atĩrĩrĩ kanyamũ ta gaka rĩ nĩ gatuĩku nĩwona nĩ gũthiĩ gagĩcambithagia mũtumia na kũu barabara ngothi ĩkamenya reke niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ thimũ yakwa nĩ ĩrabatara ndũngĩhota ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ maũndũ ma mũthuri ma kũrora rĩu ndũngĩra mũthuri barbu nĩ mũthuri agĩrĩirwo kũingĩra akona atĩ barbu nĩ twagĩrĩirwo gũcenjia rĩu bara ũthiri gĩgĩ studio ũkona atĩrĩrĩ itawa rĩrĩ no rĩu mũtirĩ gũgakwĩra mũcenjie itawa nĩ ngumu no those are our responsibilities alikuwa arute responsibilities kahora atia guza siku ya nani kila mtu akae na simu yake turekia tuge atiriri gikeno kia mutumia ri ni kuigwa muthuri ucio no wake na security ya mutumia ri kire gituma mahutie thimu muno ri ni ndakuigwa ni aratamburwo muci ucio na nowe no anyita so nikio kainge magithie thimu-ini kumenya kana nowe athia gu confirm ona no konda thia gwika maundu mai na nikio akora ka message ko ugare ha thina tunaona towe ugu kile kia akwathiete kuhangira kuria riu nigetha unyihie no mwathie no weri account irondo na mbia make sure na wagora kamugunda kamukandika ritwa riake akaiguaga wao yes no wega uturie maru tondu ti kuga ati indo icio ciothe nicio qualification cia kuga nowe makoka rekereria na maru wira wa maru in short mundu naikare na thimu yake we mutumia akorwo ndenda gitio mundu ndurenda kunyiga ndokoragia ha mutumia in short mutumia ri atige na thimu ya muthuri please sokera ha in short mutumia muthuri reke ha mutumia tukaria tondu riri topic itu irauga atiriri kana mutiga kugira muthuri riu urenda gucenjia direct we mutumia riu tukumenda guthikageria direct oima nja ya uhoro riu muthuri tigana na thimu ya muthuri akorwo ndenda gukua na ihenya ni pressure direct ya thira riu niguo riri ani jonderi aroiga kuna jirani yangu akitoka job yeye hufungia kwa gari anaongea na simu for more than 1 hour. Huwezi shuku mtu kama huyo, si wali utamshuku huyo kwanza vizuri sana no ndogemushuku to rwariri nguri he biashara tangirutikira okay no ne kara ngari ndi mara uhuru akwa ri na kubara you know sometimes you wonder me you mutuma tomake you make me wonder to never end the same break how gari ni madha maigana yes leo conclude biashara to rwari ni ndi murigo wa kinya atiriri ucio ni twahanana ona ndi huthira kwaria na thimu ngari ni actually thimu iria ciakwa nyingi njaragia ndi bara ngithie ta ndio ndiathia na Ikuru ndiathire ngiaragia na thimu na ndiracoka ndirikitie nacio ungirora thimu ino ihuire missed call otheri ugu andu aya nginya ni thiange mahuragira othe ungirora thimu ino missed call nicio nyingi ukira thimu iri huritwo no you understand ukumahurira we nyumba wahurira we nyumba ekuga wo thiku ici no thimu no agire fatanani ndigire nyumba ndikanitie niguo ndamwira in short omundu nikire na thimu yake no mutumia utige na thimu ya muthuri na we muthuri utigana na thimu ya mutumia wachana nayo muthuri ni wega we urenda kuga atiriri ndarehera gwatiriri mutumia enyihagire muthuri wake nake muthuri endage mutumia wake so nigetha yakwa wake yaku ni yaguo ni kwambiriria we nyihie nigetha wende no riu nyuo ni mwaguaga weko tangamba unyende ndinyihie riri mutumia atigane na thimu ya muthuri akorwo ndenda gukua na ihenya ni pressure to ni gunyitwo ni pressure this gender cannot be trusted always this gender no itume ukue kana uguruke na ihenya tigana na thimu no uguruke we na bia account mutumia akuria no ona tukirioro hau ona we muthuri please respect thimu ya mutumia no wachana nayo muthuri endaga mutumia waku toria Kristo endete kanitha wake koguo kumwenderi ni ugagikora atiri mpesa yake ina ki ukongerera githe mutiuga ha muhingure account mutwikirire mpesa roka kugira ki mpesa is one of the accounts no but mpesa is one of the accounts no ndwega thimu yaku ndina maundu maingi ni mbeto cia gitati message ya Safaricom yes no
Mpesa ndiratumite yagetatirigetha imenye ukaria rigetha hindi uri ukaria ndigeikinya tigana nayo tigati wachana nayo wona ni kwa jigiro statement he andu angi marautumira mbeca kanoni riu nuona mathina mari yes ndiragituma uragitumira ingi ciaki niki gutuma gwa thimu yakwa ndikoe thimu yakwa no uragitumira bingi niki kiuria ni riri irarega ona ndirege niwe ndumire mbeca wachana nazo statement ire tuge for instance mudako he 5,000 kama wako he 10,000 niki challenge wachana nayo please wachana nayo sababu ni ndo horo ucio ri rati yathirira hau kabisa uyu ti murugamo witu eno koragwo itabarira hiyo ya kuririkania andu maundu turia magitumagiaga micii-ini uguo andu ta Safida wa Ngui Mugacia ndukanyitwo catch my feelings ndona topic toto ni tu andu matuire magianagira nyumba ukona muthuri nginya athi na thimu bafu riu nona thimu igwage mai-ini ni iPhone ya ngirigana ria kindu na ngimitigira hau age kuhutia ndingiagwa mai-ini nona riu tigana nayo andu atire thi nayo bafu ri riu nginya guthiki bafu guthikagiririo riu tabari ya narugamirwo ni Golden Dream Land and Properties Limited na tulio kuria Katutu no kai tutiraikara ni kurikia turarikia angikorwo commercial ni irathirire dukimenye ona residential ni guthire irathira tutigetie less than 70 plots na koguo ni kuga ati we otabukite plot yaku kuria Katutu nduri mucerere muno no wi hakuhe gucererwo niki urakora kwa mundu mwe arahura thimu akagura plot 10 wiki tariu mundu mothe ica kihura thimu agure plot 10 tungiari uhoro wa tungikuhereria kwa rihoro wa plot 50 oguo tari itheru so tugukwira atiriri project ino ya Matu Katutu Gardens one of the best projects we have ever have na toguo tutondu kwina mai mugunda yani ni mai ungithie no nyue tino ungithie no nyue andu amoka site ni manyuaga mai na matahaga hau mai makanjo uguo me mugunda we no kugucia wikire haku kundu kuu ni kundu kurakura indo kwi murimi tuturaga tukonia andu hau tariu ndiakuire mero nigire last time ngekua butternut 5 na ngekua nyanya na ngekua itunguru na aria mari kuoneira uguo ni kuga icio ni indo ngehota kuhanda kuguo nawe gatagatĩ ka indo nyingi akina cucumber na indo iria ingi ciothe ngirimaguo kuu na no magikuire nginya thamaki itura ri ni itura ithaka muno makiria tondu riambitio ni shopping center haria tuingagirira ukaingira kindu kilomita 2 corrugation kuku guothe nginya thikanira riri uria we itura riri ni ugo participate ona ago kuri itura riri tondu tari murimi ucio ri korwo ndathiria kihanda indo icio tutingiona ge gukuonia ugu ona we ungiuko hande tori uragurire cia icio cia mbere ikana kindu na arahanda meloni ugu mugunda ucio andu magoka kuhanda indo cio magatungagwo ni meloni ha gate-ini mugunda ucio ni wikiritwo gate igire ndeci ni gukuongererwo ingi na ni muirige ni thiete na mbere na kurikiririo amini kundu guthaka ni gated community keigite kaihuire andu a gaf andu a diaspora andu a Kenya bururi muthaka nduri na goro tondu we urenda cash 50 by 100 ni 130 residential tone cigitigarite cash no 130 150 na installment deposit no 50 icio ngira meri 6 na ni inclusive of title deed ni kundu guthaka we yes kabisa so kuri we ungenda gutukinyira nigetha utumirwo mafu thaici tukiriki uguo maya tukiriki andu ingi makoma magitia mafu ugiko ni kwenda mafu thaici tukiriki ona no ugire haha na muno makiria no uke inbox ya namba ici ngugwikirira haha 0729 870 822 iyo ni ya director Fred Kahura kana uhure 0798 008 008 warie na Farothi icio namba igirinde kira hau ungioka inbox utwire ni urenda gutumirwo mafu nigetha ucagure uhote gutuma na Saturday na tari mothe kurenda mauma site Saturday no iko ni kwenda gutuma ri uko itia mafu ucagure utuhe namba ya mundu wenda tugathi nake tumwire tucemanagia Ruiru every Saturday na igire cia rucine na Wednesday na tutwaraga andu site free athione urihe na turikie mathabu macio sawa sawa mirefurugu aroiga ni oi na ni oi wega broti icio tigũthira toete amen ni oi na no akaba ithe gwikaraga ui I know naguo kumenya na ciiko ni cirogi strong no na mirefurugu igete oguo uyu ngimu ahana Felicia na Penina
oiga nĩ ekaga na Joyce nginya oiga nĩ ekuongerera nĩ ongagĩrĩra na investor Jane Gatoto na arĩa angĩ othe ma investor marĩa mothe maigithĩtie na ithuĩ ona ma investor marĩa marorete kwamũkĩra taito cia Baranja phase 3 so we ũteigithĩtie na ithuĩ imagine andũ makĩamũkĩra taito rĩu tũrorete kũheana taito cia Baranja 3 ndĩreciria ona tũtigĩte twanĩrĩre arĩa maramũkĩria no nĩ ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ ũmwe nĩ twetagio taito cia Baranja phase 1 na phase 2 o mũthenya matakwĩra kuma rĩa twacirutire ona ndũigua mũndũ ũrakuririkania taito kandĩkio imagine so it means ĩyo ĩrarĩ test nene mũratwĩkaga na rĩrĩa twarutire ona andũ matiaciũririe rĩu ingĩgera gũkora mũndũ oka obici ndwakũgira taito no matiũragĩria haha no na cia Baranja 3 tũrorete gũcineana ta imagine tũkĩneana cia Matuka Tutu Gardens ukaigua nginya ruo tondũ igithirie na ithuĩ buroti 324 ciarĩka wĩku ciarĩka wĩku so nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe ũkĩigithia na ithuĩ ũgakoragwo ũkĩmenya taito ĩho ũguo ndũganakorwo na wasiwasi atĩ ndĩraigithia na nĩguo tũtunyĩtwo taito no ithuĩ tũtunyaga andũ taito ithuĩ tũheanaga taito deed na tarĩu ona cia Matuka Tutu ndĩramenya tũkĩrĩkĩrĩria ũguo processing ĩgũkorwo ĩrĩko so nginya we ũragũra buroti angĩkorwo nĩ ũtũmĩte deposit make sure twĩna document ciaku ciothe ithuĩ nginya nĩ tũrutaga taito mbere tũgeterera mbia no tũgakwĩra ũũ nĩ wega waigua taito yaku nĩyo ima-rĩ ũkarĩkia kũrĩha ũkoya taito yaku tondũ ndoiga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũkaga gĩtara-inĩ tũgatigwo na taito wabici na andũ anyu matiroĩ ciana ciaku igatũra na thĩna igatũra ikomborete na warĩ na indo wagũrĩte taito ciĩ wabici nona ũguo nĩ wega ona wagũra ũkahota kũrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega nĩ nyingĩ mũno wabici kwĩna taito nyingĩ mũno wabici and especially andũ a Baranja 1 we ũtarĩkĩtie kũrĩha balance rĩkia kũrĩha balance yaku ũtũgĩre taito yaku we ũrenda taito ya Matuka Tutu Gardens rĩu nĩ hĩndĩ wagũrwo gũkorwo ũkĩigithia 50,000 deposit ya 50 ũhote kuona na njĩraga andũ atĩrĩrĩ try geria maita maingĩ nĩ tũhoya mahoya no ndĩratire tũhoya mahoya ma kũnegenia Ngai handũ hohoe Ngai nĩ kũmũnegenia ũthiaga kũmũthomera handũ ho mwĩtie rĩu rĩ ta turia maruo mwĩtie ruta ngiri icio 50 nĩ ũramenya ndwĩna kĩndũ kĩngĩ ũtigĩtie ũcoke ũmwĩre baba ndaruta deposit icio ingĩ nĩwe ndekera wone kana ndegũkũhe mĩeri 6 ĩtathirĩte nĩ igana managũra mũndũ akagũra plot 5 akwĩra bũthi ndiamenya ũrĩa gũikaire no reke nyambe ndute deposit ya plot 5 no ndĩrendaga 10 no na ici ingĩ ndirĩ kũrĩa ngũruta mbeca cia kũrĩha twĩna mũrata ũmwe haha ndikuga nũ ongereirwo mũcara wĩra-inĩ hothira no andathĩire investor ndakorwo ndagweta haha tũkĩambia akĩrĩkia na akĩongerera kwanja ongereire twĩ live mũthenya ũmwe Saturday twĩ site visit so nĩgũkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũra buroti na ndũkanakire ũhenio atĩ ndũkagũra buroti gũtirĩ ona Alice Mũgwero gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũgũra buroti kũndũ gũkũ so give 50,000 nĩ ũkũhota kũbuku buroti yaku onake Ngai biũ no akire mĩeri 6 ũtarĩkĩtie kũrĩha akire agũkirĩre oya namba citũ 0729 870 822 0729 870 822 kana 0798 008 twĩtie mavura ũrĩ gũka inbox ũngĩkaga taito ũgoka ũnjũrie no njaragia na confidence to nĩ njũĩ nĩ ya ndĩrathire nao ũngĩkaga taito ũgoka ũnjũrie baro thĩ ndaga taito yakwa watũhenirie nĩkĩ niĩ ndĩnjũĩ ndingĩenda gũconoka tondũ ndĩramenya ũrĩa marutaga wĩra ndingĩenda gũconoka because I know rĩu we nĩ ũgũconoka nĩ kwaga kũgũra mũgũnda Ngai maheo taito na andũ aingĩ mahota gũtũbunya wagera ni less than 70 plots remaining harĩ buroti makĩria ma mana matatũ ma 20 ũguo we ũrenda rĩ matindũmĩre magũtũmĩrwo mapu tondũ niĩ ndikenda haro nĩ kwanja rĩu metagĩrĩra wona ciakuhĩrĩria harĩa twendi ndĩrenda commercial inya kwanja commercial nĩ thiru ona ĩmwe iraru hakuna commercial hata moja ile tigarete ni residential and they are less than 70 plots ũguo ũrenda ku-invest thĩinĩ wa Katutu Garden when still have a chance you still have a chance to do that harĩ buroti icio less than 70 tigarete na pole sana Mary Furugo ena ka experience call he handũ ti andũ othega by the way agũrire buroti handũ na akĩrwo kũheo taito immediately na atũragĩra gũkũ na ndirĩ
So pole sana mbere vurugo Ngai nĩ aroka na tũkũhoya ona no ĩgathiĩ ũguo yume tũkũgũteithia ndũgatunywo Rusema Nziuka rorie Baruthi toria kahũra plots 1 2 3 and 4 ndigitie mbeca cigana in that short time nĩ Rusema Nziuka no menya kwa taito ciake nĩcio ciarĩ cia mbere nĩcio tũgwetaga harĩa ci cia mbere so error balance yake akĩria Takama update yes mũndũ nĩ akĩria anyitire taito ugage ĩno nĩ yakwa imagine matikarĩte hau tũrona Rusi rĩ Rusi endaga kamwe akiuga ũkaũra tũna nĩ ngũhota Runego ora kai kuhota tuna nori ne alfu daisi aiwa daisi ore arori hot gain confidence hold my balance clear I love this God by the yes so thank you so much hi dika heno ndongiongerera tu ndio no ndonge tuyakomacoka gatho na tumira tere tumendete kuma ngoro citũ gĩtina itumwendete mũno mũno mũrĩ andũ a bata ndio mũtũrĩa mũrathimĩte atũrĩa mwĩkĩte wega atũrĩa mũtheremetie na mũtikana tare hathara nginya thĩinĩ wa biacara cianyu mũtũrĩa mũtarĩte baita na nĩ ũndũ wa gũtiga kũigithia Golden Dream Land and Properties Limited ninyo ambassador aitu na by the way tũmũrie tĩrĩ na gĩtĩo kĩnene ĩra mũrata ũcio atĩ kwĩna kambuni ya handũ ĩraruta no na kambuni ĩyo nĩguo mekamo na nĩ heana na by the way gũtuĩka ambassador nĩ kĩndũ kĩega tondũ gũtũra ugaga ona igua andũ makiuga manatunywo kamera karibu manatunywo ũgire kambuni gaheana taito so that's why we are here nĩgetha tũcokie mwĩhoko wa andũ tũĩ andũ aingĩ nĩ maherete nĩ mathĩnĩtio nĩ matete mbia ciao twĩhaga kũmacokeria mwĩhoko atĩ ũmũthĩ ũyũ no ũkĩre na uge andũ acio othe matunyĩtwo kana andũ arĩa othe manahera we nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ ũheane kĩndũ genuine na hote kuheana title and it's possible. So thank you so much. Thank you.